Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ kwĩrorerwo nĩ mũndũ wĩ thĩ ya mĩaka 15. Ũtarani wa mũciari nĩ ũrabatarania. Okay. Kaundu kau mũngĩtua inyuĩ mũrĩ erĩ ũrĩa mũrĩka nĩ karĩtũmaga mwĩrirĩrie kũinũka, wĩrirĩrie mwendwa waku, ona ũragi kũrĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, tondũ Atĩ gĩtheri wenda kĩrĩa nĩ gwĩthamba? kĩaga ĩni. Ĩĩ nĩ ũndũ wa na haha hatakinyĩrĩkaga Na rĩ. na gwĩthamba ti mũthio mũndũ ethambe, tondũ rĩu ningĩ ndahota kuga Tamba ũtige, gwĩthamba. ũmenye ũrarĩria Ndĩraugire andũ. ndeto ici ndiriaragia humbĩrĩte. Ũrarĩria andũ nginya matakagia thitima magĩka maũndũ macio. Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndeto Nĩwona ici na mathi magethambe hamwe. Ndĩraugire Ũtheri-inĩ. atĩrĩrĩ. After maũndũ macio mothe rĩ, tũindo ta tũmaguta rĩ, na tũruroni rĩ, twanjegeke rĩ, it's advisable. Nĩ tondũ ningĩ ona ta rĩu ona no tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũcio, nyone kũgũrũ ũrĩa kũhunyũkĩte. Ũtuĩke ta andũ. Njage ratha. Nĩ ũkũhora tondũ rĩrĩ. No nĩ ũkoraga andũ aitũ aya ndĩrauga twaragia rũthiomi rũrũ, mũndũ atinda na mĩnoga, we arenda oke arũgĩire tarĩ mũithikiri wa kũiya, atĩ we nĩoĩ mũrango wa gwake. Rĩu ũkarigwo rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ĩyo ĩtagwo rape, tondũ mũndũ ũyũ nginya ndanakinya handũ egũgũ consent. Na gathabarĩ kau ga gũkenania rĩ, Solomon arĩtie ũhoro wako mũno. Karia ũhoro wa ũrĩa ũngĩhutia mũtumia na maũndũ maya rĩ matikoragwo mahanaine. He mũtumia ũngĩthiĩ kũhutia matũ, we matũ make matikoragwo me sensitive. He mũtumia ũngĩingĩria kara gũtũ arũge ta bomb, tondũ hau nĩho. Na nĩ wega ũmenye nĩ ha. Ĩĩ, study waku, na nĩkĩo ndauga andũ ma take their time. Kwĩ mũtumia ũngĩmũhutia njuĩrĩ ũguo, mwĩrĩ wake wothe nĩ wambũrũrũka. Tondũ mũtumia rĩu, ũngĩhĩtia rĩu wamũteithĩrĩria, o ũguo arathiĩ akĩbreathagia handũ, ũguo ũramwĩra, ũguo ũramũhutia, ũguo ũramwambata, ũguo ũramũkiss. Athiĩ akinya nĩ ũmenyaga. Tondũ igamba ĩkũgamba hau. Akorwo he andũ gũkũnyitĩte, ahota gũkũnyita ũigue No tarĩ arũme nyama. ũigue tarĩ flies ya kũrũma. Na ũigue rĩu mũndũ ũcio akorwo nĩ egũkũnyitĩte nĩ ũkũmenya nĩ akinya. Tondũ nĩ gũgũkorwo na maũndũ angĩaria out of control, maũndũ angiuga nĩ egwĩta mamu wao, no ete andũ, no maũndũ macio mothe nĩ egwĩka na ũmenye mũndũ ũyũ kũndũ gũkũ nĩ akinya. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, Marriage Gang is here. Nĩ tũkaga kwaria cia ihiko na tũtongoretio nĩ Ngai mũingĩ, tondũ ihiko irenda Ngai makĩria ya maũndũ maya mangĩ mo itirenda icoka, cirenda o Ngai, tondũ Ngai nowe ũngĩcihota, tondũ nowe mwambĩrĩria. Na ndika nĩ mũndũ ũrĩa wambanagĩrĩria na kĩndũ gĩothe ũgũraga nduka-inĩ, ũcio nowe ũtwaragĩra actually ona agĩthondeka na agathondeka service center. Koguo service center ya kĩhiko Ngai ena nowe wĩna manyuo, na koguo no nginya tũkamũ consult maũndũ-inĩ mothe nĩgetha ihiko igatuĩka atĩ nĩ ikũrũgama. Na koguo ndĩna The Gitau's mũthenya wa ũmũthĩ ikereka o rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhutia mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo mahana tarĩ kĩriga thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ ngũririkana tũkiuma haha last time nĩ twahutirie ciũria cigana ũna cia ũrĩa andũ meciragia na ũrĩa andũ meyũragia thĩinĩ wa ihiko, na mamwe ma maũndũ marĩa monekaga ta atarĩ possible Harĩ maũndũ we ũtarĩ wa experience thĩinĩ wa kĩhiko, no nĩ wĩiguaga nĩ makoragwo kuo, ona rĩngĩ ndũĩ nĩ makoragwo kuo na nĩ mabatiĩ gũkorwo kuo, na we mwenyewe nĩ ũbatiĩ gũkorwo namo no ndũĩ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩa bata mũno nĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa tũraria haha, ũngĩkorwo ndũnathererwo nĩmo wega, twĩna nginya namba cia thimũ tũheanaga nĩgetha ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe nĩ ũkũria nĩgetha ũkĩraribairwo. Nĩkĩ? Tondũ no tuge point haha rĩngĩ wa yage kwak thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, ĩkorwo wa consult mũtarani nĩ egũkũhe dimension ĩngĩ. Ĩtũ no tũkĩarie maũndũ haha, we ũthiĩ ũgerie kũma apply direct, no ũkorwo mũndũ waku personality yake nĩ tofauti mũno, koguo ũrathiĩ ũkaringa ihiga na nĩ tũgũkwĩrĩte ũthiĩ wĩke guo ũmũthĩ. Koguo nĩ njũĩ na nĩ njũĩ still, on top of that, nĩ tũgũkĩhutia nginya indo ta soul tie na personalities, nĩgetha ũgakĩmenya mũndũ ũngĩ ndirũ nake rĩ, batiĩ kũ apply ta njirani kana batiĩ kũ apply kĩniĩ depending na personality yakwa. Macio nĩmo maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria haha, koguo ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ. Mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ rũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center and Tiles Hardware. Aya nĩ ekĩri ngũthi a Terrazzo, na ica ikuhĩ nĩ megũkorwo magĩkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo tiles, na koguo we ũraka rĩu ũkũ wĩna bahati nene mũno makĩria, tondũ ndũgũkorwo tu ũgĩkĩrĩrwo Terrazzo kũrĩa kũrabata tairũ, mũgũkorwo mũkĩambanĩrĩria nao magwĩkĩrĩre tairũ wega, na wona gwakinya gwa Terrazzo rĩu we ũgakĩambanĩrĩria process ĩyo ya Terrazzo. Koguo mũrĩambagia o gatene ũkaingĩra tairũ-inĩ, then mwarĩkia mũkaingĩra gwa Terrazzo. Tairũ ciĩkagĩrwo mostly kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba, bedroom, sitting, na of course handũ hothe thĩinĩ wa within the house. Na ningĩ no wega ũkĩmenya nayo Terrazzo nĩ ĩgĩkagĩrwo gũkũ stairs-inĩ, nĩ ĩkagĩrwo compound-inĩ, nĩ ĩkagĩrwo common areas, gũkũ balcony-inĩ, kũrĩa flat roof igũrũ, andũ arĩa maraka car wash, basement na parking area ciothe ũkoraga ciĩkĩrĩtwo Terrazzo. Na nĩkĩo Express Terrazzo Center no nginya mangĩratigĩrĩire rĩu mahota gũgũserve mĩena yerĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara tairũ mwena o haha kwa haha, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara Terrazzo mwena o haha kwa haha. Na koguo nĩ ngwenda ũmenye atĩ we wĩna mwako wothe, wetha nĩ nyũmba yaku ya gũikara ũraka, bengi, sacco, thibitarĩ, mũkawa, maybe nĩ go down ũraka, kana nĩ cukuru, ona kana nĩ petrol station, tokorwo hihi ona nĩ kanitha ũraka, nĩ flat ici cia gũkomborithio ũraka, hostels, matuka, kana mwako ũngĩ o wothe ũngĩkorwo ũgĩaka, rĩu nĩ wega ũmenye. Na nĩ wega nginya ngwĩre nginya thoko ici tũcirako, tondũ rĩu thoko ciĩkagĩrwo Terrazzo maita maingĩ itiĩkagĩrwo tairũ. Na rĩu andũ arĩa maraka kĩndũ ta mũkawa nĩ ũkoraga nakuo thĩinĩ part iria nyingĩ nĩ iria irekĩrwo tairũ. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ kwĩna part cia tairũ na part cia Terrazzo, na nĩkĩo rĩu ngũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center mwambanĩrĩrie nao, moke matũme mabundi moe ithimi, macoke magũthondekere quotation, mwambĩrĩrie gathabarĩ kanyu kahora kahora, mũtirithanie kahora, na mena lipa mdogo mdogo, koguo ndũkaigue wĩna wasiwasi. Bata nĩ atĩ nĩ waingĩra kuo, ũkuma kuo ũteithĩtio na ũgĩte na anja. Namba ndĩcenjetie, kĩndũ kĩrĩa gĩcenjetie no gũkorwo atĩ nĩ tuongereire tairũ, na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kuoya namba ĩno ya 0798333000, 0798333000, nĩgetha mwambĩrĩrie wĩra immediately, na nĩgetha gũgĩkinya next year maũndũ maku mothe rĩu makorwo mathiĩte na mbere wega, tondũ kwĩna lipa mdogo mdogo. And of course ningĩ waingĩrĩra haha kwĩna ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere cia Dithemba, koguo no wega kwĩhĩka nĩgetha mũbangane nao mwambĩrĩrie gathabarĩ. 0798333000. We wĩ Kenya na diaspora, macambaga andũ othe thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, na makĩrĩ na rori ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mekĩka countrywide. By the way, ona rori yagwo nĩ yagĩthondekirwo na rĩu nĩ ĩcokereirie wĩra, na koguo maũndũ mothe rĩu me sawa. Ndĩkĩrĩrie na harĩa marĩ me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karugũrũ, macerere ho nĩ ũkũmakora, mũbangane na makĩng'etheire Eastern Bypass. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Mwalimu Farm, twĩna project tũrendia Mwalimu Farm, na nĩ project wĩ ũbataire. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ ũraiguire kwĩna Greater Eastern Bypass, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiuma harĩa kona ĩthiĩ nginya Mwalimu Farm. Ndakwĩra ĩretwo the Greater Eastern Bypass, na tũ ĩroka gũkata cross nĩgetha ĩcoke ĩnyitithanio na Eastern Bypass, na yumĩte harĩa kona harĩa bypass ĩgathiĩ nginya Mwalimu Farm. Nĩ kũhũthia mĩthiĩre ya kũndũ gũkũ, na ũcio toguo ũndũ ũmwe ũrekwo kũndũ gũkũ. Kwĩna thoko nene mũno ĩrakwo nĩ county government ya Kiambu. Arĩ maũndũ mamwe ma marĩa megũtũma kũndũ gũkũ kwandandũke makĩria. But for now, ũkĩgerera njĩra ĩrĩa ya Ruai, wĩ harĩa Ruai town is around 15 minutes gũkinya part ĩrĩa nene nĩ rami harĩa ũraingĩra ndagĩka corrugation no ndagĩka 3 3 to 5 minutes. Mburoti nĩ cia 50 by 100 na nĩ njirigĩre, na nĩkĩo Site Point Properties Limited maratigĩrĩra atĩ rĩu wĩ wona waingĩra gũkũ ndũkuma ũtarĩ kĩndũ. Ũririkane Black November no ĩrathiĩ na mbere na tũkĩrĩ na offer, tũrakwendagĩria cash 1,190,000, thaa ici nĩ 1,150,000, nayo installment tũrakwendagĩria 1,240,000, thaa ici nĩ 1,190,000. Deposit handũ ha 200,000 hĩndĩ ya Black November tũragwĩtia ciringi 100,000, na mburoti ici nĩ cia 50 by 100, na toro ũguo tu nĩ wega kũmenya atĩ nĩ njirigĩre igekĩrwo bacon na ũgatemwo barabara. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩikara, nĩ Kiambu County na ĩrigaine na ĩkahakana na Nairobi County, na koguo ũkĩgũra gũkũ ũkamenyaga atĩ we na mũikari wa Ruiru nĩ haha kwa haha, tondũ ĩno nĩ Ruiru constituency, gwĩtagwo Ruiru East, na ngwĩraga Gatong'ora wadi yambĩrĩirio harĩa Thika Road, koguo ĩkagucũka ũguo wothe nginya kũndũ kũu kũretwo Mwalimu Farm. Waingĩra Mwalimu Farm ũmenye we wĩ Kiambu County, ũtĩkĩrie gwaka mũciĩ wa gũikara kana kĩrĩa gĩothe ũkwenda ku. Oya namba ĩno nĩgetha ũnjarĩrie na nĩgetha ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra mburoti gũkũ 0798 008 008, 0798 008 008, ĩyo nĩ yakwa kana ya Rosemary nĩwe CEO, 0710 55 08 94. Wĩgwatĩre mburoti gũkũ Mwalimu Farm. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha ageni akwa The Gitaus, no mbere ndayo ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe ũngĩenda kũmenya kumana na tabarĩra ĩno nĩ ũhũre namba ĩno ya 0798 008 008. Na ningĩ nao nĩ mekũheana namba ciao tũkĩambĩrĩria nĩgetha ũkorwo na kĩũrio gĩothe ũgakorwo na namba icio on time nĩgetha ũkahota gũkĩũria. Karibu sana The Gitaus, twambĩrĩrie na Reverend Evans. Asante sana Farodhi. Ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa TV ya Farodhi TV hamwe na arĩa tũkĩnyitanagĩra. Na kwĩna andũ aingĩ mũno magĩkoretwo makĩrorera na magakiuga nĩ marateithĩka mũno. After social rĩ, tuoka psychological, tuoka spiritual rĩ, rĩu nĩ moimĩrĩra. Na andũ aingĩ mendaga physical. Maka-assume ici ingĩ ciothe. Yes. Na ithuĩ twendaga kĩhiko kĩu physical. Nĩkĩ itakũhete, nĩkĩ itarehire, nĩkĩ itaneka. No pati iria ingĩ ithatũ rĩ, ũririkane tũicorete gĩthiũrũrĩ ũguo rĩ, kĩhiko gĩbatiĩ gũkorwo kĩna 100%. Koguo o kapati ũngĩkahe 25%, 25% rĩ, ũgwĩkorera atĩrĩrĩ, ka mbere 25, ga kerĩ 25, ga gatatũ 25. Ta imagine kĩhiko gĩtarĩ na iria ithatũ. Ũguo you are divorced 75%, no mwĩ marriage physical only 25. Mũndũ nĩ agũtigire, nĩ adivorcire, no arĩ o haha. Rĩu koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ mae gũgakinya nĩ ici 75. Social, spiritual and psychological. No ũngĩhota kũrĩmĩra iria ithatũ ũguo ihana. I tell you, ĩno ya physical ona tiwe ũroria. Nĩ gwĩtwo ũretwo. Nĩ kwĩrwo nĩkĩ wĩikarire. Kamũthĩ ũgũikaraga atĩa na ndĩrona mathaa kagũtaratuka. Yes. Tondũ physical ĩharagĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩ, climax rĩ, tũnikine mũndũ ũcio tũwĩte climax. Yes. Tondũ nĩma nĩ climax. Yes. Gũkinya climax, ndũrakinyio nĩ gapati kamwe. Aca. Gaca kweo. It is the four parts. Yes. Nĩgetha ũkinye climax. Yes. Ũngĩci assume ũgũtũra ũtoigue kũndũ gũkinyagwo. Ũgũtũra wĩ njĩra na ndũgakinya. Na ndũrakinya kũrĩa ũrathiĩ. Ũhoro ũcio aria wa physical rĩ, thaa ici ihiko nyingĩ iria ũraigua andũ me so bitter. Me thĩinĩ wacio. Na arĩa ũrona makĩaria me nja wacio makaugaga kure kwa akina mabara. Na arĩa ũraigua magĩcambĩrĩria kwa akina ndoa. Andũ acio rĩu ma maintainĩtwo nĩ ga 25% marĩ kũu physically. Yeah. No psychologically they were tortured emotionally kĩhiko-inĩ kĩu. Makĩgererio maruo maya mangĩ, rĩu physical nĩyo rĩu ma nĩyo monekaga me hamwe. Koguo mũndũ no akorwo e gwaku na nĩ adivorcire socially, nĩ adivorcire psychologically, spiritually nĩ divorced, rĩu mwĩ hau tu physical. Rĩu ũgekora kĩhiko kĩu gĩtirĩ farm, na nginya ona gĩko kĩao gĩa kĩhiko kĩna mbu nyingĩ mũno, kĩna matihania maingĩ mũno, na nĩkĩo rĩu kĩu tugire kĩroka gĩgatuĩka marital rape. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo physical rĩu ndũngĩ maintain 25%. Rĩu wĩkoraga andũ acio no matiganire, Atiriri ona korwo ona thimu yathie thi wa 20 kwa battery ru Nĩ kũrega. Ona ndä kä ndå ngwendaga kuongerera haha physical nä getha tå tikone physical tarä o gå kua maå ndå marĩa matatũ moke matũikie na nä twaiganä ra no ndiru na maå ndå marĩa matatũ social, psychological na spiritual no ona haha he physical rĩ harĩ o maå ndå bado ũbatiĩ gwĩka physical Yes. bado megũteithĩrĩria thĩinĩ wa gũkinya. Let me say, Yeah. for example, ndũngĩgĩtuĩka we socially nĩ ũĩ kwaria na psychologically nĩ ũranjigua na Spiritually still twĩ hamwe. spiritually twĩ hamwe no ndũkĩgũraga irio. No, irio nĩ cioka physical majukumu responsibility koguo physically rĩ bado still tondũ ndũnerwo atĩ tondũ gwitũ nĩ ndarĩaga tĩ gũkũ ningĩ tũtigũkĩrĩa. Rĩu ningĩ ũngĩkĩrekereria mũtumia gũtuĩke atĩ nĩwe ũrĩaga irio na akarehe kila kitu Yeah. rĩu ningĩ still no hakagĩa thĩna. Aya, okorwo ndũkũrora andũ aku rĩngĩ nĩ ũkũmahumba kana nĩ ũgwĩka responsibility iria Yes. ciaku still no hakagĩa thĩna tondũ he ũgũkorera atĩrĩrĩ tondũ tũkoretwo sector-inĩ ĩno wakorera mũndũ no wa kanitha no kwaria nĩ namba ĩ kwaria ndangĩcukĩrwo harĩa ha social. Mũtumia nĩ ũkĩũĩ ũrĩa niĩ ngwendete nĩ ũkĩũĩ niĩ ona ngĩkũgĩra kwanyu akĩmũhe maũndũ mothe nona nĩ ahotana thĩinĩ wa social. Yes. Agacoka akoima hau ndakaremwo nĩ psychologically kũmũrehe maũndũ macio mothe no gwakinya nĩ gwĩka gĩko rĩ physical rĩ nake nĩ a withdraw arenda igwo Aheo irio na arĩhĩrwo nyũmba. arĩheo irio na arĩhĩrwo nyũmba. Yes. Yes, koguo ngwendaga rĩu hau twakinya ha physical rĩ ũnjĩtĩkĩrie rĩu nyingĩre harĩ gĩko kĩrĩa tondũ nĩ twakĩharĩria ũrĩa gĩbataire gũkorwo like ĩyo yuma recipe. Yes, ya kũharĩria tondũ rĩu haha physical nĩho rĩu ũraigua athuri acio ngũkwĩraga marahũrwo igokora tondũ rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire no physically nĩ marenda gũtuĩka active. Yes. No rĩu ũgekora kuma na maũndũ maingĩ mũno marĩa megũbatara maingĩrĩre gũtũ kwa mũtumia. Ũgekora ndiũĩ kana nĩ andũ aitũ mathũkũmire mũno kana nĩ mĩhang'o magĩire nayo mĩingĩ mũno mũndũ ndakoragwo na ihinda na mũtumia wake. Na hau nĩho njaragia ngauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩkĩrĩa ihinda iraihu rĩ nĩ gĩthiaga handũ gĩkahana ta gĩa kũiria ngoro. Ta rĩu ũngĩrĩa gatheri thaa ici ũterĩga no ũigue ta ũgũtũra ũkarĩte kwanja karĩa karugĩtwo na nyũngũ ya rĩũmba ona ũkaiguagĩra haraihu gagĩkerũrwo gagacoka gakaniarithio kamũnungo keho ũigua nĩ ũramiss. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũkinye mũciĩ ũkore gatheri kau nĩko karuge ũrĩe hĩndĩ ĩyo gũkarĩa na mĩto na ũigue nĩ wakarĩa nĩ wahũna. Ũgĩcoka gũkinya hwaĩ-inĩ tuge wakinya mathaa ta maya hwaĩ-inĩ rĩ ningĩ ũheo gatheri ũkarĩe. Okay, nĩ ũgũkarĩa ĩ no nĩ ũkũigua korwo nĩ mekĩire tũboga korwo nĩ gakarangirwo na twaru korwo kuona ikondo ĩ nĩ ũngĩaigua ningĩ ta gacenjia. Haya rũciũ rũcinĩ ũgĩũkĩra rĩ ũkore ningĩ o gatheri karĩa thaa 7 rĩ gatahio ũnengerwo baĩ rũciũ hwaĩ-inĩ ũngĩkorwo ũkĩũria gĩtheri kĩrĩa ũrendete mũno rĩ no ũrakenagĩrĩra rĩ rĩu ndũrakenera kana nĩkĩ no nĩ matũrwo no kĩrwa na njera rĩrĩ ona gũkĩrĩ irio ũigua mũthuri akiuga nĩ endete no nĩ akinyire handũ agĩtigana nacio wanja nĩ wendete chapo kamwathire atĩ ona ciarugwo thikũ icio ũrĩaga ĩmwe no rĩu twĩkaga ũguo ĩ gatheri gaka rĩ nĩ wakinya nĩ wagatahio ũguo gekahiũ hwaĩ-inĩ nĩgetha ũigue ta atarĩ ko rĩ ngagakima na tũmarigũ na ndũma kamũkimo kau ũkarigagwo gatũma ndĩrakaigua ta ke handũ ndaigua ta gwĩkĩrĩte karenge hena tũnyeni rĩu kamũkimo karenge kangirini ũguo kĩrĩa rĩ ningĩ ndũraigua tarĩ gĩtheri kĩrĩa ũkinyire gwĩkinya ningĩ rũciũ rĩ gatheri karĩa gagakarangwo na tũkambĩnji na tũnyanya tũkara tũindo we gagathakario ningĩ ũgĩkarĩa ũkaigua ningĩ ti ta kamũkimo karĩa ka hwaĩ no no gĩthe no gĩtheri gwĩkinya thaa ingĩ ũkaiga atĩrĩ gatheri gaka ĩ he ũndũ tokakaranga na tũnyanya tũingĩ gakagĩa gathubu kamata kaigua ningĩ gakarangwo ũguo nĩ ta goka wega ningĩ makĩria gagĩkinya hwaĩ-inĩ gatheri karĩa gakarugwo ningĩ na twaru tũtheri ũkaigua nĩ karathi gagĩcenjagia mũcamo no no gĩtheri gĩko gĩkĩ gĩa kĩhiko waingĩra kĩhiko-inĩ na wĩna mĩaka 20 ta ithuĩ tũrorete mĩaka 20 na no cio ũrĩaga no cikũmboe na nĩkĩo njugaga hakinya haha rĩ hendaga how do you spice up gĩko gĩkĩ kĩoneke tarĩ gĩko ũngĩkenerera tondũ angĩkorwo no kĩo ũrekire ira Breakfast no kĩo mũrĩire. Mwaka no wathiĩ. Mwaka no nĩ ũkũigua nawe nĩ ũramboeka. Kũu nĩ tũrabatara tũrore atĩ nĩ njĩra irĩkũ tũngĩikara tũkĩhanaga ta twerũhia gĩko gĩkĩ gĩa kĩhiko. Wa mbere nĩ ngũririkana he show twaririe atĩrĩrĩ. Nĩ wega ũkamenyaga it is between you and your husband. Yes. So create time for both of you. Alright. Tondũ rĩu rĩrĩa twagĩa na family nĩ tũteaga aspect ĩyo ya us. Tũkahana rĩu twamĩnja na family. Create time yanyu mũrĩ erĩ. Na time yanyu mũrĩ erĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjĩra ĩ nyuma kwendia mĩgũnda, nyuma na ndiru, nyuma kũ. No nĩ atĩrĩrĩ ndaugire time ĩno to mwaka ĩkorwo nĩ time mũrathi vacation kũndũ. Okay. Nĩ time to mwaka mũspend. Yes. No mũamue atĩrĩrĩ ithuĩ tũtanakoma rĩ nĩ tũrĩgĩaga na pillow talk. We ũkomeirie mũtwe waku pillow yaku nani yakwa rĩ haha gatagatĩ tũkagĩa na mĩario. Na ti mĩario ya ng'ũndũ, mĩario yanyu mũrĩ erĩ. Mĩario nĩ tũrĩaragia tũũndũ twitũ. Kau nĩ ihinda mwa spend mũrĩ erĩ. Yes. Ciana ithire na maũndũ mothe ngari cinja mĩgũnda ĩ sawa kũrĩ erĩ mawĩra nĩ mũhingire rĩu na nĩ inyuĩ mũrĩ erĩ mwarie tũũndũ twanyu mũrĩ erĩ tũũndũ twa wendo ũyũ witũ tũũndũ twa ndũgũ ĩno itũ ĩrathiĩ atĩa. Ndĩraigua atĩa ndakuona ndĩraigua ngĩkena nguo ĩyo gwĩkĩrĩte nĩ ĩkũngenagia ĩkĩraga atĩa ona nĩ ngũkũgũrĩra ĩngĩ reke hakorwo na tũũndũ twanyu mũrĩ erĩ twa kũ enjoy one another with a very personal talk yanyu mũrĩ na mũtikarehe subject ĩngĩ. No mũamue inyuĩ mũrĩ erĩ nĩ mũrĩgĩa na ihinda rĩa gwĩthamba mũrĩ erĩ ona mũgathambania. Okay. Kaũndũ kau mũngĩtua inyuĩ mũrĩ erĩ ũrĩa mũrĩka nĩ karĩtũmaga mwĩrirĩrie kũinũka wĩrirĩrie mwendwa waku ona ũragi kũrĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ tondũ gĩtheri kĩrĩa nĩ kĩaga ĩni ĩ nĩ ũndũ wa na haha hatakinyĩrĩkaga na gwĩthamba ti mũthio mũndũ ethambe tondũ rĩu ningĩ ndahota kuga gwĩthamba ndĩraugire ndeto ici ndiriaragia humbĩrĩte ũrarĩria andũ nginya matakagia thitima magĩka maũndũ macio ĩ na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ ndigũcoka gũciaria ci coded aciari aitũ matwĩrire atĩrĩrĩ matuona na arũme gũkũ ndikwenda mahu we mahu rĩ ona ndũraigua kiugo kĩu koguo ithuĩ twathire gwetha mahu tũgĩthiĩ kũria mahu nĩkĩ magĩtũhĩtithia nĩ ũndũ wa kwaragia maũndũ na thimũ. Ndĩraria ũhoro wa mũthiĩ mwĩthambe inyuĩ erĩ mũrutĩte nguo na mũthambanie. Maũndũ macio no moneke tarĩ maũndũ mena kũhĩthania tondũ rĩngĩ wĩ mũthuri wĩ hau ũkanjũria biũ maũndũ macio ĩ maũndũ macio nĩmo megũtũma gĩtheri kĩrĩa gĩtigũtuĩka no gĩtheri kĩrĩa ũrĩire he karoiko gekĩrwo ĩ waigua anga nĩ kagĩra ti ta karĩa ũkũrĩte tondũ hena kaũndũ mũreka ga gũ spice up kana ga gũikara gakĩerũhagia wendo wanyu. Hĩndĩ ĩno mwathiĩ bafu ariai tũũndũ twanyu. Kenererai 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 ũrĩa mũmbĩtwo. Athuri nĩ makenaga mũno rĩrĩa maragathĩrĩrio mũtĩ wa wathani ũcio nĩguo matawaraga naguo hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa kĩu kĩragathĩrĩrio nĩ maiguaga yes. Reke mũthambie onake nginya mũgongo mũkumuthe wega akorwo nĩ mũtwe mũthambie wega tondũ athuri nĩ magĩthambaga kuma mũtwe nginya kũgũrũ rĩngĩ ithuĩ nĩ gũgĩkora twĩna shower cap. Take your time kũmũmassage mũtwe take ihinda rĩanyu bafu of course tondũ nĩ kwanyu no mũhagĩre kũu rĩu kũu rĩu maũndũ mothe. Yes. No hagi no ri. Ina bonding tondu mutire nguo. Yes. Ino ni heartbeat urakĩmĩigua biũ. Ũrakĩigua waya ciothe nĩ ira connect. Yes. Haya hatirĩ na hitirabu ya kĩmitambo. Akorwo mwikara mũgĩga connect rĩ. Yes. Kũu no mũharanĩte ũguo. Mũgũtest kana nĩ inyuĩ Wi-Fi ĩ full. Kana mũrĩharanagĩrĩria mwĩ free. Yes. Tondũ no ũkorwo free mwaigua heartbeat nĩ mũra connect na ihenya. Rĩu ũgekora ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya rĩrĩ ya bonding. Nĩ ĩgũtũma mwĩigue mwĩ hamwe mũno. Na nĩ eheria mĩhaka mĩingĩ. Na nĩ eheria mĩhaka na haraka nyingĩ tondũ rĩu mwĩ mũciĩ rĩ gũtirĩ kũndũ mũndũ arathiĩ nĩ akinya hwaĩ-inĩ nĩ gũkoma. No rĩu ũgekora ihinda rĩrĩa no muone tarĩ inini na muone tarĩ rĩa wana no nĩ rĩkwerũhia wendo wanyu na njĩra nene mũno. Na nĩ rĩgũkorwo rĩ kahinda kanini kara make meaning thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Koguo niĩ no njuge ethai kaũndũ karĩtũmaga mũbond. Ona no mũtue ithuĩ twakinya bedroom the first thing Before nginya tũkome kana before tũhoe, tũrĩambaga kũhagita ndagĩka 3. Na mũgekĩra timer. Mũkamĩrora mũkona ĩ ndagĩka 2 na ndagĩka na second bado mũrĩ o hamwe mũkamĩrora. That one really makes sense. Yes. To nĩ gũtũma mo board na nĩ gũtũma ma stress ona marĩa rĩngĩ mũtumia agĩkorwo atinda namo rĩ kana mũthuri rĩ nĩ aigua ta hena kĩende aheo, nĩ aigua handũ very soft na handũ very safe. Araigua rĩu ona no a open up ngoro yake, akaigua nĩ ma nĩ aigua wendo wake wa mũkuhĩrĩria, nĩ aigua mũndũ wa mũhĩmbĩria. Na haha to mũhaka akorwo nĩ mũgũcoka mwĩke ũndũ, mũhĩmbanĩrie tu intimacy. Na njĩra ĩyo nĩ yonanagia wendo wanyu kana affection yanyu na njĩra nene mũno. Na nĩ ũkũhota rĩu kũigua gũkuhanĩrĩria nĩ guoka. Na ĩkorwo nĩ kuma na emotional distance, nĩ ũkũigua na he maũndũ waigua ta warekio rĩmwe, ona nĩ wamuohera, waigua tu ũrĩa ũmũhĩmbĩrĩtie ũkaigua maũndũ macio nĩ wamarekia. Na nĩ wega mũrori ũririkane haha tuma na recipe yuma haha, no indo ici no one ũremwo nĩ kũruga. Yes. Rĩu nĩ kũruga tũraruga. Rĩu ihinda rĩu nĩ rĩega mũno, nĩ ngwenda kuga ũrĩa ũngĩ spice up ũndũ ũyũ ũtige gũkorwo nĩ ũramũboa, mũgakorwo mwĩna kaũndũ kanyu mũra spice up kĩhiko kĩanyu. Kaũndũ kangĩ ona no mũtue atĩrĩrĩ, no mbũthĩ ndĩramahe, we nĩ inyuĩ mũngĩcagũra kaũndũ karĩa mũngĩenda kũhũthĩra. Ngwendaga kwĩra arũme atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ga kũhagi-rĩ, arũme matikoe mũno na matimenyaga meaning. Kwanja aitũ akĩrĩma. Na ndoiga ũguo tondũ ona niĩ ndiakoĩ, no mũndũ nĩ athiaga akĩranaga mũno mũno, gateithagia atumia kauga, tondũ we wahota gwĩciria atĩrĩ, gũkũhagi ti ngũhagi tũthiĩte kana ũheagĩre ya gũkũmata kana ngũhutie njehereire ũguo. Rĩu koguo nĩ wega kũ understand atĩrĩ, to he mũndũrũme ũngĩrigwo atĩrĩrĩ, hagi ya ndagĩka 3 4 5 karĩ gĩ tũreka hau, ũcio nĩ wana ũrĩkũ tũraruta tĩra cigana. Yes. No nĩ wega kũmenya atĩrĩ, twĩranire nĩ wega kũmenya kĩrĩa kĩngĩhingũra mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa warehe mũtumia hakuhĩ rĩ, mũhe ndagĩka icio 5 nĩ ekũigua e safe. Yes, ngwendaga kuongerera hau. Koguo hagi ĩno rĩ ti ya kĩanda-inĩ, hagi ĩno rĩ ti ya gũkũ makai-inĩ, nĩ oke akomere gĩthũri gĩaku, mũtwe wake ũkorwo gĩthũri-inĩ gĩaku kana ga kĩanda-inĩ, akomere hau ũmũhĩmbĩirie ũmũnyitĩire na thutha ũkamũrũmia nginya igua ta ekũrĩra maithori, ũkamũrũmia ona ingĩ nĩ marĩraga, ũkamũrũmia. Handũ hau nĩ hakoragwo he a place of affirmation. Nĩ ta wahota kũmuonia this is how ngoragwo ngũnyitĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Handũ hau nĩ hakoragwo he a place of co-express wendo. To no ũkorwo nginya ndũna ciugo njiganu, no hĩndĩ ĩyo mũhĩmbĩirie hau mũnyitĩte tightly, o kiugo tu I love you. Ona okorwo ndũrĩ na mĩstari ĩngĩ mĩingĩ, aiguaga ta wamiuga. Nginya ndaigua mwena ũrĩa ũngĩ ndaigua aiguaga ta aiguaga ta wauga macio mangĩ mothe. Ona ĩkorwo mũndũ nĩ egũbĩcĩte rejection rĩngĩ kuma kũrĩ andũ, nĩ egũbĩcĩte rĩngĩ nĩ ekwĩrĩtwo maũndũ matarĩ mega, hau ũguo aikara hau nĩ aiguaga maũndũ macio mothe matharũka. No ũgekora mũtumia ũcio agĩkorwo auma na stress nĩ ciathira. Na ũngĩenda kũninaga mũtumia waku stress hingo ciothe, menyera gwĩkaga ũguo. Koguo hagi nĩ ĩcovaga mathĩna mũno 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 mũno. It comforts. No ta mwana rĩrĩa muoete ũkamũigĩrĩra haha, aiguaga secure. Reke ngũmakie, nona nginya twana tũnini tũ ithuĩ nĩho tũkĩrĩ, ndaigua tũkĩrwo atĩ ona gũkaigĩrĩra haha nĩ gakũraga. Nĩ ndĩramakire mũno atĩ kaigagĩrĩra haha ũtarĩ t-shirt, gũkaigĩrĩra tu haha mũhutanie mwĩrĩ. Do you know ndĩrerirwo should be 8 hours in a day. Ĩtagwo kangaroo. Kangaroo. Nĩamenyeire hau. Kangaroo. Atĩ akũragĩra haha. Rĩu agĩkorwo ũcio nĩ mwana rĩ, ĩ mũtumia. Kataracoka mwĩrĩ. Akũra kĩwendo haha. Ndakiuga kwĩna kairĩtu thĩinĩ wake. Nĩ karabatara kaigĩrĩrwo hau. Gathikĩrĩrie baba ũrĩa ngoro ĩrahũra. Acoke ongerere kauga mwĩrĩ I love you. Rĩu akaigua rĩu nĩ hĩndĩ akinya. Koguo kwĩ maũndũ o toguo Reverend arauga rĩ, he mũndũ ũngĩ classify kĩo kĩu gĩtagwo wana. No niĩ no njuge kĩhiko gĩtũragio nĩ wana. Ũcio ũngĩona tũndũ tũu ta atwĩte wana, tũu nĩtuo tũtũragia kĩhiko. Tũu rĩu we ũtuĩkaga machua harĩ tuo. Tũu nĩtuo tũndũ tũrĩa tũtũragia cama wa kĩhiko. Tũu nĩtuo nawe rĩrĩa ũngĩthiĩ kwa mũbango wa kando, tũu nĩtuo tũngĩkũgucĩrĩria kuo. Na tũu no twĩkĩke gwaku. Koguo nĩkĩo ndatũheana twĩ tũndũ tũigana ũna. Na kamũico karĩa ngwendaga kuongerera itanahe Reverend arie rĩ, nĩ wega ona kũgĩaga na ihinda mũngĩ kiss hamwe. Na ti kiss ĩrĩa ya gũkũ iromo-inĩ atĩ onayo no ndĩmĩhe ndagĩka 5. Yes. Wow. Tondũ tugire kwĩ ndagĩka 5 ingĩ save your marriage. Yes. Tondũ nĩ gũkĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ngoraga ĩthambĩte. No mũndũ ũcio nĩokĩrire gũgwĩkĩrĩra irio. Oerera either ya hug kana ya kiss kana ya pillow talk. Nĩ arũme agĩkũyũ tũrarĩria by the way. Ii nĩo tũrarĩria na nĩtũĩ mauma kwendia mĩgũnda na nĩtũĩ mauma biacara nĩtũĩ mauma gĩkomba ona nĩtũĩ ngĩgweta gũkũ nĩgetha rĩrĩ tũkaririkana nĩo ti athũngũ. Tondũ nĩ gũthiaga gũkagwetwo atĩ andũ aya matikoragwo me romantic. Tũkwaya gũkorwo haha nĩho mũkũiya thiri ya gũkorwo mwĩ romantic. Rĩu nĩrĩo ibuku rĩrĩa Reverend athomire. No angĩkorwo niĩ barothi nĩ ndacenjirie mũndũ weranagĩra nĩ ũrona ũrĩa thara wĩ mwega nĩ ũrona ũrĩa makorobia maciarĩte akũhanda thara no ũregire gũcenjia. Nĩ hakuhĩ ũkonia rĩrĩ ũrĩa MP oka kũhingũra bara onia nginya mũirĩtu nĩona bara ĩno ũrĩa ĩ njega na tiwe wamĩhingũra na tiwe waka tondũ nĩwe arĩgeraga agĩũka. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia na kũu nĩguo endaga kuga hau tondũ andũ aingĩ nĩma nĩ njiguaga makiuga ũguo niĩ wana ta ũcio ndingĩruta agakũũruta no rĩngĩ to korwo ũrutagĩrwo kũu gwaku. Kana rĩngĩ rĩ ũgakoragĩrĩra atĩrĩ kĩhiko gĩaku gĩtikagĩa cama gĩtikagĩa thayũ gĩtikagĩa gĩkeno tũndũ tũmwe rĩ wa mbere gwĩka tũndũ tũu na mũtumia waku ti mehia either kana wĩ wa kanitha kana ndũrĩ wa kanitha gwĩka maũndũ macio rĩ nĩmo mangĩmũkenia nawe nĩmo mangĩtũma gwaku kũgĩe na gĩkeno na kũgĩe thayũ na ti maũndũ atĩ ũrabatara gũthiĩ kũgũra nĩ maũndũ ũrabatara we o wĩtĩkĩre gũcenjia. Yes. Na nĩkĩo ndauga ti maũndũ ma vacation atĩ mũthire kũndũ holidays. Nĩ maũndũ simple marekĩrwo mũciĩ. Maũndũ mataragũ cost anything extra. Maragũ cost o ndagĩka icio 5. Tondũ andũ aingĩ korwo no matwĩre haha rita rĩa mũico rĩrĩa makicanire nĩ matanahikania. Na kiss nĩ therapy ĩngĩ ĩarahũraga wendo. Ĩtũmaga wendo ũtuĩke assured. Ĩtũmaga wendo ũtuĩke wa ma. No maũndũ maya mothe ona angĩ maugaga rĩ hygiene ĩkĩmenyererwo. Tondũ rĩu angĩkorwo we woka waingĩra thaa icio 5 na nginya magego uma kũrĩa nyama kama kiss. Ĩĩ na ndũretĩkĩra kũma brush. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ maũndũ we mũtumia ũngĩkorwo wĩ hau na nĩngĩ nĩ hĩndĩ ũraingĩra kĩhiko-inĩ kana nĩ hĩndĩ kĩhiko gĩaku gĩ kĩnini rĩ mũthingi wa hygiene gwaku. Macio reke njokerie mũtumia na ndũkanjĩre mũndũrũme nĩ mũritũ atĩ kũmũ program ũrĩa gũbataire mũndũrũme abataraga na nĩkĩo njugaga we ũtekĩte kĩhiko amba ũke premarital tondũ harĩa nĩho maũndũ marĩa mothe ngwĩraga ũrĩa megwĩkwo. Na nĩnjũĩ nĩtũrĩhutia premarital counseling twarĩkia foundation. Tondũ rĩu ndũgĩkorwo ũikarĩte na mũndũ mĩaka 10 nĩ ũndũ wanjĩrĩria kũmwĩra brush aritũho nĩ aritũ tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩekũrigwo atĩ nĩkĩ gĩacenjia. Ona gũkorwo mũndũ ũcio nĩegũthana mũkinyi mwaka tondũ ndaũhũthagĩra mũno. Yes, ona ndoĩ nĩ ũbatiĩ gũcenjio. Koguo rĩ ngauga atĩrĩ harĩa hakũrĩra foundation rĩ rĩ foundation ya hygiene gwaku nyũmba tondũ maũndũ marĩa ũgũkondon mage kwanjĩrĩria harĩa kĩanjĩrĩria mahota gũgakũritũhĩra harĩa mbere ũgĩciria nĩ magacenjia. Koguo harĩa kĩanjĩrĩria nĩho mũdiscussaga mũkerana atĩrĩrĩ tũrĩ brushaga thaa cigana na nĩrĩ na nĩ preparation irĩkũ irĩũkaga nĩgetha tũmenye nĩ thaa cia kũ brush. Kĩndũ kĩa mbere akorwo nĩ ha kũ brush rĩ nĩ harĩ na maĩ warm tondũ no mũgĩthondeke sink ĩrĩa ĩ harĩa nĩyo tũrĩ brushagĩra. Gwĩkinya thaa cigana ũna ĩ maĩ nĩ ma switch on. Koguo gĩthaa kĩu gĩgĩkinya nginya ciana nginya inyuĩ nĩ mũramenya sisi wote tunaenda ni masaa ya ku brush. Acha nĩ kaũndũ kega mũno nginya ciana. Yes, ndĩraririkana hĩndĩ ĩngĩ tũrathiĩte program ĩngĩ ĩrarĩ live ũtwe TV nĩ ũtukũ kairĩtu gakwa ngiuma gakĩnja mama na ukiwa kwa TV nitakufanya hivi na wewe ukiwa hapo kwa TV uniambie ni masaa ya ku brush. Ndĩragĩa thĩna mũingĩ tondũ nĩndĩrakerire ĩngiuma no rĩu tũgĩũka ndĩroraga ithe rĩu ithuĩ mbarĩ twathiĩ gũkora nĩ anjĩkire ũũ no niĩ hakwa ndinomuona. Koguo rĩ nĩ tondũ ena ga program keho atĩ thaa ciakinya cigana ũna rĩ nginya karĩa kanini nginya karĩa kanene rĩ nĩ wa ma program. Nĩ thaa cia gwĩthamba magego koguo ũrĩa ũcuicaga maĩ on ona no arambĩrĩra ũgathiĩ akamekĩra on nĩgetha mũndũ wothe rĩu ahote gũkorwo akĩ brush. Na hau rĩu nĩ hekwa kũrehe thĩna wa atĩrĩrĩ we ũkire nayo ta brush ĩte no wenda ngũkiss. Ũndũ ũcio wa solve in a natural way. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa gwĩthamba rĩi foundation kuma harĩa kĩanjĩrĩria atĩ ithuĩ gĩkinya thaa 1:30 ithuothe koguo rĩu nginya ciana ciaku iria ũrarĩ nginya cianake nginya cia airĩtu cingĩgathiĩ cikorwo nĩ ikũingĩra ihiko-inĩ nĩ magakorwo nĩ moĩ na me programmed atĩ gĩkinya thaa cigana ũna ithuĩ twambaga gwĩthamba. Mũndũ ndakomaga atethambĩte. Yes. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa meci yagĩkĩkire na kũrĩa gwitũ nĩ ũkĩ twethambaga Saturday nĩ ũndũ wa rũciũ Sunday. Hau hagwĩthamba ũtukũ rĩ ndĩrenda tũthathaũre na tũhekĩrĩre mũno tondũ mũndũ ũmwe nĩ abatiĩ gwĩthamba no nginya niĩ ona kaba mũndũ ũrũme age gwĩthamba rũcinĩ kaba angĩaga gwĩthamba rũcinĩ. Yeah, of course. No ũtukũ nĩguo arabatarĩka hygiene yake tondũ nĩguo wĩra nĩguo rĩu aingĩra wĩra ũrĩa ũrabatarĩka akorwo ethambĩte. Mũthenya nĩ gĩbarũa. Mũthenya atindire gĩbarũa. Ũtukũ nĩ wĩra. On the other side no wega kuongerera tuge atĩrĩrĩ gĩtũmi mũno ona ngwĩciria gĩa gũgĩthamba nginya magego ũtukũ na gũgĩthamba mwĩrĩ ũtukũ. Ũngĩciria atĩa mũndũ atinde wĩra kuma rũcinĩ oke akome arabu agethamba oro ũcio mũndũ ũcio na hatikũgĩrĩ kaya harubu gegũkĩgiria nginya ũhoro ũrĩa ũgĩkĩte. Of course. Koguo nĩkĩo tũrauga maũndũ maya we ũranjĩrĩria tondũ tũrĩ office 1 reke marĩrwo foundation gũkũ mbere ndũgoke ũkirĩrĩrie mũndũ ũyũ maũndũ ũtarakenio nĩmo ũkona woka wahika ũmũthĩ na mũndũ ndanethamba rĩu ũkirĩrĩirie ũkiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ egũcenjia nĩ ngũmũcenjia kaũndũ kau ũraigua ndũngĩ from that very day karĩre a very polite foundation ta rĩu angĩkorwo rĩu nĩwona nĩ ũronire ira ndanethamba ũmũthĩ ikara ũkĩmũra umefika wapi unakaa saa ngapi nĩgetha ũigĩrĩre maĩ agĩkinya ũguo rĩ maĩ ona me bafu ũramũtũnga na taurũ na tũ slippers. Ndendete gwĩthamba rĩ tondũ nĩ wega njuge tondũ wamenya kũrĩ arũme maranyua kũrĩ mataranyua. Yes. Tweranire atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũka ho no rwĩgiĩ temperament andũ me personality tofauti. He mũtumia ũngĩthamba nginya maita matatũ in a day he mũtumia wendete ũtheru no ena mũthuri wendete gĩko na nĩguo mamenyanire. Ona moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrũme nĩ gathithino atĩ mũndũ ũcio ndangĩhaka nginya ruron. Koguo rĩ in such a case rĩ what do you do in such a case? Atumia Ngai nĩ atũrathimĩte na gũtirĩ mũtumia ũremagwo nĩ mũthuri wake ũrĩa kũmũ program. Ũngĩenda kũmenya ũguo tondũ mũtumia angĩenda mbia harĩ o ũrĩa eraga mũthuri no gekora no ciauma. Koguo ũndũ ũrĩa nĩguo tugire atĩrĩrĩ mũtumia korwo wĩ cautious mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩĩra kĩhiko gĩaku foundation na Reverend nĩ atwĩrire ndũgathiĩ tu na emotions thiĩ nginya na meciria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ meciria ma kwamba gũthoma mũndũ ũyũ nĩ wamba wa noti wiki ya mbere gakuo karĩa kanini mũno aratinda agĩgacokera nĩ wanũti ũguo wacoka wiki ya mbere nĩ wanũti atĩrĩrĩ magego ethambire mũthenya ũrĩa ndamwĩrire thambe tũthiĩ ici ingĩ rĩ brush ĩrĩ o haha na ndawa ndĩrahũthĩrwo nĩ wanũti mũndũ ũyũ ona gwĩthamba ndakoretwo agĩthamba anjĩrĩrie rĩu kuma hau na njĩra ya kwanjĩrĩria ti ya kũmũ confront no tũgire ningĩ approach no approach mũndũ ũndũ ũmũbacanie tũ rĩngĩ mũndũ ona ndaroĩ mũndũ ona ndoĩ gũcokia gakuo kau nĩ thĩna koguo kĩndũ kĩrĩa rĩu mũtumia wĩkaga rĩu hau nĩho wĩra waku wambagĩrĩria wa gũ program mũndũ ũyũ aumĩre mũthuri ũrĩa ũrendaga. Hau nĩho ngwĩraga niĩ ndambire gũcoka thĩ rĩu nyambe program maũndũ maigana ũna tondũ rĩu nda manage from my position nĩ ũrĩa njũĩ abataire gwĩka nĩ ngũrakara na nĩ ngwaria maũndũ mekũmũiguithia ũru. Koguo nĩ ũkamba gũcoka thĩ nĩgetha rĩu ũ walk that journey nake. Angĩkorwo nĩ wanũti ndabrashaga onawe ndũkabrush atakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrĩtua we kũ brush tondũ rĩngĩ we wĩna mũtugo waku ũrĩrehe brush igĩrĩ yaku na yake maĩ make warm na ũmwĩkĩrĩre ndawa twende tũkabrush. Rĩu rĩ nĩ a polite way of saying you've not been brushing na ndirenda gũkũ embarrass. Yes. Tondũ kwĩ ruga ũngĩhũthĩra handũ ha gũthondeka rĩ ona to kũnjonora handũ ha kũthondeka rĩ ngorwo rĩu ndatuĩka nĩ mũrango ndahinga ona kĩũndũ kĩu ndigeka. Tondu nĩ ũrenda kũnjatha we. Yes, approach ĩrĩa rĩu wahũthĩra wĩkore nĩ ya mũ put off na yatũma rĩu atuĩke rebellious. Koguo ũbataire ũhane that journey nĩ ta mũrawalk nake, nĩ wamwĩkĩrĩra ũmũthĩ, ona rũciũ ndũkana brush mbere, reke rĩu ĩkorwo mũrĩ brushaga nake, na nĩ ũramũ encourage na kũmwĩkĩrĩra maĩ na kũmwĩkĩrĩra ndawa. Koguo mũndũ ũyũ nĩ wa walk kajani ga kũmũ encourage ũndũ ũyũ rĩu ũtuĩke routine mũrĩkaga nayo. Ũyũ ũngĩ nake wa gwĩthamba, tiga gwĩthamba mbere, mweterere akinya rĩu mũgĩe na routine atĩrĩrĩ, ũraigua wĩ comfortable kwambĩrĩria atĩa, gwĩthamba kana kũrĩa? Rĩu wamenye ambaga kwamba kũrĩa, ona wamba ũmũserve, no gwĩthamba ũkamakisha nĩ wekĩra maĩ, mwathi gwĩthamba nake, na ũngĩ introduce nginya gwĩthambanagĩra, egũthiĩ rĩu amenyerete nginya wonage arakwĩra niĩ ona nginyire ndauga ndikwamba gwĩthamba ũke rĩu nĩ ũke ngumuthaga na haha mũgongo. Rĩu nĩ wa walk journey nake, journey rĩu amenyera atĩ ũndũ ũyũ nĩguo wĩkagwo, na kuma hau rĩu nĩyo ĩgũtuĩka life yanyu. Angĩkorwo nĩ karĩa nako gagũcenjia rĩ, wona aruta nguo agĩthiĩ bafu rĩ, oya karĩa weheri, igĩrĩra kangĩ. Rĩu akiuma ũmwĩre atĩ nguo ciaku rĩ, nĩ ndacigĩrĩra hau. Koguo mũndũ ũcio wamuonia ũkiuma bafu ũrĩkagĩra nguo nguo theru na nĩ ũrĩcenjagia. No rĩu wanjĩrĩ kũmwĩra ĩ rĩu we mũndũ wĩigana ũũ mĩaka ĩno yothe ndũĩ gũcenjia, rĩu nĩ wahĩtania. Wanjĩrĩ kũmwĩra ndũĩ kũ brush nĩ wĩ mũndũ mũgima, rĩu kũu nĩ wahĩtania. Approach njĩra ĩno na a lot of wisdom ya kũoka thabarĩ kau nake, na nĩ egũtuĩka programmed. Tondu menye no korwo amenyete gavesti karia gakoragwo ge kairũ, no karĩ na ga stripe ka white haha, amenyaga nĩ yagĩa gĩko ga stripe kau kambia kũhana ta karaira. Kaira. Rĩu menye rĩu noguo arageria gwĩka, na tondũ enda mũndũ ũwoku nake njane ĩyo rĩ, no mwaka wa amua gũthambia rĩ, ũthambie gũthambia, nĩ tondũ nĩ for your own good. Tondũ rĩu nĩ ũrĩkora atĩrĩ, akorwo nĩ kissing no ngugaga no mũgĩe na kissing, very passionate kissing and very deep kissing for around 3 to 5 minutes, na nĩ gũkorwo ĩ njĩra yanyu ya kobond, because as you kiss nĩ ũrahota kũrora mũndũ ũcio ũthiũ, nĩ mũrahota kuonana, nĩ ũrahota kuona maithori make, nĩ ũrahota kuona gĩkeno gĩake, nĩ ũrahota kũmũrora. Reke ngwĩre barũthi, ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ kuma rĩrĩa mahikanirie matirĩ marora na maitho na maitho ndagĩka ta 2, maroranaga mũhiũko, na nĩ wega mũkagĩa na ihinda rĩa kũrorana, mũkarorana maitho, eye contact, nĩgetha ũkonaga mũndũ ũcio agĩcenjia, ũkonaga mũndũ ũcio ka ũthiũ wake wĩiyũire ihoru, ũkonaga ũthiũ wake kana wĩiyũire mĩgũtha, ũthiũ wake rĩngĩ ona nĩ aragĩa na pimples na ndũramenya, nĩ aragĩa na kĩgĩmbĩ, ũgathoma wendo wa maitho na ũthiũ wa mũndũ. Ona kana nĩ araconoka tu he mũndũ ũngĩ maroranaga. Yes. Reke ngwĩre kwanja kwaingĩra ka infidelity, andũ matindaga kũrora na maitho. Na nĩkĩo ũkoraga nginya DCI mangĩthiĩ gwetha mũndũ nĩ mendaga mũno maitho, tondũ maitho nĩ maragia, na maitho nĩ mamenyaga ti kwega, na maitho nĩ mamenyaga nĩ ndĩrehirie, makanjĩrĩria rĩu gũconoka. Koguo nĩ wega mũkagĩa na therapy nginya ya kũrora na maitho, na handũ ha mũkĩrora na maitho gũtirĩ ũndũ mũreka ĩ, tikaba mũgĩkiss. Ũigĩrĩre moko hau. Nĩ handũ ngwendaga kuongerera o hanini harĩa ha mũtherere-inĩ. Tondũ nĩkĩũrĩtie atĩrĩrĩ, tũgũteithio atĩa mũndũ ũyũ ũtarahota gũcenjia, especially nguo, gwĩthamba and all that. Ngwĩciria hau nĩho habataraga nginya mũthuri gwĩka women empowerment. Tondũ okorwo niĩ he kĩndũ kĩandeithirie nĩ kũ empower mũtumia, tondũ rĩu rĩ nĩ ũgĩkorera arũme nĩ ona matikũraga nguo icio cia thĩiniĩ nyingĩ, ĩkoragwo ge kamwe ka twĩrĩ, akorwo hena kaũndũ we rĩu kĩrĩa wĩkaga rĩ, tondũ mũtumia nĩ empowered rĩ, na watumia memenyerie, ũgakorwo rĩu nawe nĩ ũgũcugurikĩra mũthee tũindo tũrĩa, koguo nĩgetha ũrĩona gĩa gũcenjia wĩigĩrĩre haha, nawe nĩ wonete nĩ wĩbangabangĩte. Ona thogithi ti arũme, mũndũrũme no agũre broti na ndagũre thogithi, rĩu tũindo tũu tũnini atongoria nene mũno maspotĩtwo nĩ kamera ĩ nderũku. Tondũ tũindo tũtũ tũnini tũnini rĩ, ithuĩ tũtihotaga gwĩka, no mũtumia no agũteithĩrĩrie na njĩra nene mũno. Koguo hau nĩho ngwendaga kuongerera atumia nao metĩkĩre kuoya responsibility ĩrĩa, although na ithuĩ nĩ tũkũmahe backup ya finances. Yes. Gũtũreke njũrie kĩũria before wongereire. In a case mũthuri nĩ mũtheru mũno, mũtumia nĩwe wĩna gĩko. Ona hau hau harĩ ona mbuĩ, tondũ rĩu habataire gũkorwo mũtumia nĩwe ũranjĩrĩria ũtheru thĩinĩ wa mũciĩ, na mũtumia abataire gũkorwo nĩwe ũrarora maũndũ motheru na discipline, tondũ rĩrĩa tũroka gũkũ rĩ, nĩ ũkoraga atumia nĩ ũratũigĩra matũrore ũhoro wa wardrobe. Nĩkĩ gĩtũmĩte wage gwĩkĩra mũndũrũme? Nĩ tondũ ũrakora atĩrĩ, mũtumia nĩ arĩ ũhoro wa ũtheru thĩinĩ wake na wabataire kwambĩrĩria nake. No ningĩ nĩ ũthiĩ ũgakora kũrĩ athuri nao nĩ atheru mũno. No ũtheru wa athuri acio ũgekora atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ ũkoraga mena kaũndũ kau ka perfectionist personality. Gekora we white ni arenda kila mahali, ratu ciake nĩ white, sati yake nĩ white, vest nĩ white, beddings nĩ white. Ũgekora mũndũ ũcio e too extreme, na mũndũ ũcio gũikara nake ũtangĩmũtwarĩra counselor nĩ hakoragwo harĩ haritũ kũmũmanage e mwanaume, tondũ ĩkoragwo nĩ thĩna. Rĩu ũcio no atiga gũtuĩka ũtheru, no atuĩka nĩ thĩna, nĩ compulsive disorder nayo. Ũtheru wake nĩ too extreme. Koguo ũtheru ũrĩa tũraria ũhoro waguo rĩ, nĩ ũtheru ũrĩa wĩ within your reach. Though ndingĩkĩrega tokorwo hihi kũrĩ atumia me gĩko, tondũ no ũkĩiguaga complain icio. No njuge atĩ angĩkorwo kwĩ maũndũ endaga gũkenerera maũndũ ma kĩhiko, no mũhaka ũtheru ũkorwo ho. Na ũtheru ũrĩa ngwendaga kũgweta wa gatatũ, tondũ nĩ twagua wa mwĩrĩ, wa magego, nĩ ũtheru ũtagwetagwo mũno wa njuĩrĩ iria itabatarĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Njuĩrĩ ici andũ matonaga, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ njuĩrĩ cionekaga cia mũtwe, cia nderu, icio nĩ iria andũ monaga na icio ci sawa. Wenja kana wa kwenja rĩ, icio itiratũgia mũno. No nĩ ũgwĩkora atĩrĩrĩ, mũtumia he njuĩrĩ ingĩ citohagwo, citiĩkagwo blow dry, harĩa irĩ citirahũthĩka. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũtheru rĩ, nĩ ũgwĩkora reke ona ũtheru wa njuĩrĩ icio ũkorwo ho. Na actually nginya njegeke. Nĩ cienjwo. Ii nĩcio icio tũraria ũhoro wacio, tondũ njegeke no ngai gwĩkwo blow dry, no ngai gũkĩohwo. Icio ciothe itekwo blow dry na itohagwo rĩ, nĩ cienjwo. Nĩ tondũ ũrakora atĩrĩrĩ, njuĩrĩ ĩmwe ta iria ikoragwo na gũkũ rungu rĩ, ũgekora njuĩrĩ icio harĩa irĩ citirĩ na thĩna ũtathiĩte bata. No wathiĩ bata rĩ, ũgekora nĩ ciagĩa na gũtigwo rĩngĩ na some patches, na rĩu no ũremwo nĩ kũhura wega na tissue kana na wet paper, kana ũgekora he ũndũ citanathera wega, na rĩu ũgekora cikwanjĩrĩria kũruta mũnungo. Na tondũ kwa igongona rĩrĩcoka rĩrutĩrwo handũ hau rĩ, njuĩrĩ iria andũ enje, tondũ ona arĩa wĩkoraga rĩngĩ magĩthiĩ CS, ũkoraga rĩngĩ mũndũ arathiĩ kwenjwo nĩ ndagĩtarĩ, cugurĩkĩra tũũndũ tũrĩa. Na tondũ gũtirĩ kĩnyũthi wĩyenjaga rĩ, kĩnyũthi nũ? Nĩ kĩnyũthi waku. Kĩnyũthi waku. Yes. And actually some of those things is part of also engaging your Bonding, wife and husband. No mũra bond. Yes. Of course. Rĩu wona ũgĩconoka, Yes. hena thĩna wa bonding. Yes. Na ũmenye kĩnyũthi rĩ, ndangĩkĩenja gũtarĩ thitima. Of course. Ndangĩenda gũtarĩ thitima. Ndĩ kaũndũ ngwendaga kuongerera hau kũgwetete hotheru, tondũ he kĩũria ũkũrĩtie, yagĩkorwo mũthuri nake nĩwe we mũtheru, mũtumia na thĩna. Ndĩreciria approach no ĩrĩa egũtarĩirie. Niĩ na niĩ ndĩ mũthuri rĩ, na nĩho twĩranĩire kĩhiko nĩ kwaranĩria social ĩrĩa part ya mbere, mũthuri nawe wĩtĩkĩre kũ engage mũtumia nĩgetha ũthiĩ ũkĩmuonagia ũhoro wa indo ũrĩa ibangagwo. Ici tũrĩbangaga haha, ici tũrĩkaga ũũ. Niĩ cati ciakwa ndiendete mũno gũcokera, koguo niĩ ndaruta cati ndĩikagia haha, ĩtĩkĩrai kũihũra rũciũ. Ũgũthiĩ ũkĩmuonagia, koguo hena gũ train one another. No nyende ũririkane, na ndika twagwetete haha kana nĩ handũ hangĩ, he hĩndĩ tweranĩire atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ making, we make one another. Ũguo nĩ gũgũthondeka ũthondeke. Na hau nĩho twĩranaga atĩrĩrĩ, hingũra mũrango rĩrĩa ngũgũ correct rĩ, tiga kuona tarĩ gũgũthinĩkania Gũgũkĩrĩra. Kana gũgũkĩrĩra. Na niĩ rĩrĩa ũrani correct rĩ, na niĩ ndikaigue ũru. Koguo tũgĩe na rumu ĩyo ya no ngwĩre kaũndũ gaka ũthondeke, na niĩ no ũnjĩre na niĩ thondeke. Na nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu ithuĩ ta ithuĩ ũkore nĩ ũrahota kwambata, ũrĩa ũngĩ nake agaikũrũka, nĩgetha mũhote gũtwarana. Yes. Na ningĩ no wega njuge atĩrĩrĩ, after maũndũ macio mothe rĩ, tũindo ta tũmaguta rĩ na tũruroni rĩ, twanjegeke rĩ, it's advisable. Nĩ tondũ ningĩ ona ta rĩu ona no tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũcio nyone kũgũrũ ũrĩa kũhunyũkĩte, Ũtuĩke ta njage ratha. Nĩ ũkũhora tondũ rĩrĩ Maũndũ maya nĩkĩo tũrauga ona njuĩrĩ icio he ũndũ ũngĩthiĩ ũcikore. Ta rĩu rĩrĩa mũgithi ũrathiĩ nĩ nyonaga nĩ ũtheragĩrio reri ĩyo. Yes. Nĩgetha ũtige gũthiĩ ũkĩhataga magũrũ. Yes. Rĩu he ũndũ ũngĩ display wĩkore nĩ wa turn off mwenzako. Yes, yes, yes. Koguo angĩkorwo nĩ wĩ hau nĩ kũrĩ nginya andũ makoragwo na thĩna wa body odor. Yes. Ũgekora we nĩ eyũĩ nĩ arĩ gathĩna. Rĩngĩ kaumanĩte na ũndũ ũyũ. Yes. Ĩtũ nĩ kũrĩ andũ nginya makoragwo na thĩna wa kũnunga thakame. Ĩĩ. Na rĩngĩ we rĩrĩa ararĩ mũirĩtu kana rĩrĩa arĩ mwanake rĩ, nĩ ara-apply deodorants Yes. cia kũ-ensure andũ arĩa me surrounding rĩ matina notice kaũndũ kau. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa wahika tiga gũthiĩ gũtiganĩria kaũndũ kau. Thi na mbere nako nĩ ũndũ wa gũ protect your partner. Yes. Tondũ o ũguo wĩhakaga rĩrĩa ũrathiĩ nĩgetha andũ angĩ matikaigue harufu ya thigino yaku rĩ, ona your partner nĩ arakũhitaji wĩna gacenti kega. Ona nĩ kũrĩ gacenti ũiguaga gacenti kau ũrĩa gakũgucĩrĩria no waigua ona mũndũ ũcio no wende kũmũhĩmbĩria, mũndũ ũcio no wende agũkuhĩrĩrie mũno. Koguo indo icio cia gwetwo ũhoro wa deodorants nĩ cia kũgirĩrĩria thigino thĩinĩ wa njegeke cia mũndũ. Nĩ wega gũci apply tondũ ona ũcio mwĩ nake in fact nĩwe ũraigua ũndũ ũcio wĩ fresh mũno. Koguo mũmenyerere onake, reke atigage kũigua kahera fulani karauma mwĩrĩ-inĩ waku tondũ no kamũ turn off. Gĩtũmi gĩa tuge ũtheru rĩ, nĩ tondũ gĩko kĩrĩa gĩa kĩhiko nĩgetha gĩkinyanĩre, tũtugire maũndũ marĩa magiragĩrĩria kĩhiko kĩrĩa andũ makinye. Nĩ kĩrĩ phases iria cigeragĩrwo nĩgetha gũkorwo mũndũ nĩ akinya climax. Sure. Na nyendaga mũndũ amĩcore tarĩ kĩrĩma, ũrĩa kĩrĩma kĩanjagĩrĩria na slopes igathiĩ kĩambatĩrĩire. Ũgekora phase ya mbere ĩkoragwo nĩ ya kũrĩa slopes na nĩyo twarĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte. Ũhoro wa kwarĩria mũndũ ũcio psychologically, mũndũ ũcio gũthera, Sure. gũkorwo mũndũ ũcio nĩ ũmũharĩrĩirie, na no tũmĩte stimulation. Nĩguo. Nĩ ta kũgeria gũikĩria mũndũ kaũndũ gekũmũ vibe, kaũndũ gegũtũma arahũke sexually, ka message gekũmũ arouse, kaũndũ waririe No kega. download ndũgirĩtio. Yes. No, download Koguo rĩ nginya gakorwo kaũndũ karĩa nĩ kaũndũ nĩ gakũharĩria ga stimulation stage. He stage ĩngĩ nayo twĩtaga excitement stage. Rĩu ĩyo nĩ Nĩ stage twambia ĩrĩa rĩu mwaingĩra bedroom rĩ nĩ mwakinya. Exciting stage kana excitement stage rĩ, no ĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ mwakinya rĩu ũguo nĩ ndauga nĩ mwa hug, nĩ mwa kiss, rĩu nĩ mwanjĩrĩria kũharanĩrĩria sexually. No nĩ ũkoraga andũ aitũ aya ndĩrauga twaragia rũthiomi rũrũ, mũndũ atinda na mĩnoga we arenda oke arũgĩire tarĩ mũithikiri wa kũiya atĩ we nĩoĩ mũrango wa gwake. Rĩu ũkarigwo rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ĩyo ĩtagwo rape, tondũ mũndũ ũyũ nginya ndanakinya handũ egũgũ consent. Yes. Kĩko gĩa kĩhiko nĩ gĩbataire gĩgũkinya handũ nginya mwene ũhoro ũyũ ũrĩa ũrekĩrwo ũhoro ũyũ agũ consent. Admit nĩ mũhote rĩu. Ĩ rĩu akũre rĩu harĩa twakinya rĩu. Rĩu nĩ ũramũteca. Harĩa twakinya rĩu nĩ twakinya rĩu nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie. No rĩu ũkoraga ti andũ aingĩ ona thikĩrĩria no matwĩre haha, nĩ andũ aigana makinyaga handũ ha kuga rĩu nĩ twakinya. Ũgekora andũ aingĩ mathiaga marũgĩrĩire matirĩ na kũharĩrĩria kũrĩa. Na ĩkĩo tugire mũndũ athere, tondũ kũrĩ ciĩga cirĩbatarĩka ihutio na kanua, kũrĩ ciĩga irĩbatarĩka ihutio na guoko, kũrĩ ciĩga irĩbatarĩka ihutio na twara, kũrĩ ciĩga irĩbatarĩka mĩharĩrĩrie, na nĩ cirabatara mũndũ ũrĩa mũtheru. Kĩndũ kĩa mbere tigai kũhoria thitima, thitima mũkĩhoragia yake. Twĩkĩre dim. Ona kaba dim, kaba uge gwĩkĩra dim, at least nĩ kũrĩ ũndũ ĩrehaga kaũndũ keho gathaka, dim kana gakara fulani. Kũrĩ andũ mendete rĩngĩ mekĩre bulb ya red, angĩ mekĩre bulb ya blue, kaũndũ keho karonania kaũndũ kega. Na nyambe njuge niĩ ndiadvocateaga mũndũ ambe athiĩ ethuti ya Ngai. Thaa ici baruthi ũngĩhingũra ũkore mũndũ enjaga kĩndũ kĩa mbere ũiguaga wĩ scared. Njaga ndĩkoragwo ĩ thaka ũguo, he ũndũ ũngĩũra ndĩkoragwo ĩ kĩndũ. Kana switch off. Yes. Switch off everything. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ ka dim light kana ga colored light rĩ gatũmaga ũikare wĩna kaũndũ ka nĩguo kana tiguo, nĩguo hahana kana tiguo. Reke hakona tũkuo twĩho tũhana nĩ ta tũronania, ti ta tũronania, tũra build curiosity. Ĩ gakuo gaka nĩ kahumbĩrĩte mũndũ kana ti mũndũ wĩho, nĩ gakuo keho kararengarenga ũguo Hana karamirũka. Na kahana nĩ ta kaneti, ti ta kaneti, he ũndũ kara entice mũndũ kwamba kũrora rora, ĩ nĩ ũguo ndona rĩ nĩ taguo. Koguo Ti gũthiĩ kũrĩa na cuka kana gũthiĩ na nguo ingĩ ciho ikinyĩte kũrĩa magũrũ na gũkũ ngingo-inĩ. Gakuo kau gakorwo kena kaũndũ kararia, kaũndũ karagucĩrĩria maitho, kwenda kuona, kwenda kũhutia, kwenda kũmenya kana nĩguo. Kau nĩko gakuo ka ihinda rĩu. Na nĩkĩo tũ advocate ũhoro wa gũthera mũno nĩ ũndũ wa stage ĩno ya excitement. Yes. Tondũ mũndũ angĩũka gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩekwenda gũkiss part ya mwĩrĩ waku aigue kahera, he ũndũ ũkũigua. Cumbĩ. Ĩ kana wakora nĩ cumbĩ wakora. Wa thithino. Mũndũ ũcio ndangĩcoka ho. Mũndũ ũcio ndangĩcokera ũndũ ũcio rĩngĩ. Arezi. Na nĩ ũrĩikaraga ũkĩũragia atĩrĩ, nĩkĩ njiguaga andũ angĩ nĩ makicagwo, andũ hana, andũ angĩ nĩ makicagwo, andũ hana, andũ angĩ nĩ mekagwo na rũrĩmĩ. Ũkarigagwo nĩkĩ niĩ maũndũ macio no kũigua njiguaga. Ona harĩ mũndũ gũthikĩrĩria barĩa ĩno arigwo Ĩ. nĩkĩ mũkwaragĩrĩria exactly Ĩ. tondũ ndona kĩo ta kĩu niĩ. Yes. Nĩkĩo takinyaga. Rĩu ũgekora atĩrĩrĩ, nĩ wega kũharĩrĩria ũndũ ũcio na gũtĩkaga your time, give yourself time. You are not in a hurry. Mũtumia ũcio waku ti wa kũiya na ti- Mũgũtũra nake. Ĩ. Ĩ. Mwĩhe ihinda rĩa gũkenerera. Ĩ. Tugire gĩtheri akorwo mũrĩoyaga o ũguo mũrũgarũgio. Ĩ. Gĩũkũmboa no mwaka mwethe mbindu cia gũkenagĩrĩra Yes. na kwĩhe time. Ũndũ ũyũ nĩ ũtige ihenya. Ĩ. Ũkoraga andũ magĩkũra ndagĩka 5, wona nĩ wa ndagĩka igũrũ karigũ rĩu ndagĩka 2 irarĩ cia kũhagie, cirarĩ cia gũkicie kana cirarĩ cia kĩ. Before tũkinye stage ya penetration, Yes. nĩ kũrĩ gathabarĩ ga gũkenania. Na gathabarĩ kau ga gũkenania rĩ, Solomon nĩarĩtie ũhoro wako mũno. Yes. Karia ũhoro wa ũrĩa ũngĩhutia mũtumia na maũndũ maya rĩ matikoragwo mahanaine. He mũtumia ũngĩthiĩ kũhutia matũ, we matũ make matikoragwo me sensitive. Ĩ. He mũtumia ũngĩingĩria kara gũtũ arũge ta bomb tondũ hau nĩho. Na nĩ wega ũmenye nĩ ha. Ĩ, study waku na nĩkĩo ndauga andũ ma take their time. Kwĩ mũtumia ũngĩmũhutia njuĩrĩ ũguo, Ĩ. mwĩrĩ wake wothe nĩ wambũrũrũka. Kũrĩ ũngĩ njũra na ũngĩtinda na ona ũngĩcuha nayo. Ĩ. Ndarĩ ũndũ ĩmũiguithagie. Kũrĩ ũngĩ ũngĩmũhutia ngingo yake. Ngingo yake nĩ ũiguaga nĩ tayo mwĩrĩ wake wothe. Ĩ. Na kũrĩ ona ũngĩtinda hau ngingo tiyo. Koguo rĩ tiga gũ compare your partner na ũngĩ wahutĩtie hau akaigua wega. Study your partner ũmenye nĩ ha Ĩ. aiguaga he hega. Suleiman okĩte akaria ũhoro nginya wa nyondo ciaku ũrĩa ihana. Tondũ nĩ aragĩa na ihinda rĩa gũ-study mwendwa wake. Icio rĩu ti cia ciana, mwaingĩra bedroom ti cia ciana. Ĩ. Na actually ona ibuku rĩa ũrĩtio nĩ barothi rĩmwe rĩu. Ĩ. Rĩmwe Mũngĩmenyera rĩa- gũthomaga ibuku rĩu nĩ rĩa mitha ya nĩ rĩa mitha ya Aya, kĩgongona okay. gĩa family. Ĩ. Icio rĩu waingĩra bedroom ti cia ciana, rĩu icio nĩ cianyu. Na nginya ona athuri no marĩ ciao. Na no wega onawe kũmenyaga mũthuri waku nĩ aiguaga ũndũ ciake ciake nĩ cingĩhutio. ciguagwo. Ĩ, gũkorwo atĩrĩrĩ ndũgũthiĩ hara wĩ mũtumia nawe gũikara ta statue atĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩra describe haha nĩ ma mũthuri. Aca onawe wĩ mũtumia discover your partner. Kũrĩ athuri onao maikĩtie twara tũu matũ, maiguaga ta mangĩrekereria taito makũne, makaigua ĩ hau anga ndirĩ ndaigua ũguo. Koguo ona akĩgĩa na ihinda rĩa Athuri aingĩ menye kũmũ-study. kwanja matirĩ mekwo study wega, matiũĩkaine weak point ciao nĩ irĩkũ. Yes. Na nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya kana nĩ haha matũ igũrũ, Ĩ. kana nĩ na haha thutha wa matũ, Ĩ. kana nĩ gũkũ nderu-inĩ. Ĩ. Na maũndũ maya mũtikone tarĩ mageni. Study ĩyo nĩyo yekirwo nĩ Nderira. Yes. Study ĩyo rĩ yaremete andũ arĩa angĩ othe. Afilisti makĩra na bana Yes. tũkũmwethera mũndũ. Nderira akĩgeria kuoha moko, akĩgeria kuga andũ. Yeah. Finally akĩmenya njamba ngũmĩigĩrĩra ciero-inĩ. Yes. Rĩu agĩthathaywo ũguo rĩ, maandĩko maigaga agĩcũnga. Rĩu koguo no akĩona Samson nĩ akĩhoteirwo hau. Yes, Rĩu koguo- koguo maũndũ macio meho. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo nĩ weka mũtumia waku preparation njega, nĩ wamũhutia wega, nĩ wamwambata wega, nĩ wamwĩra maũndũ, nĩ wawoku na mwĩrĩ wake wothe nginya tũgũrũ. Ndĩrona angĩ maratuonagia makĩkiss kĩara gĩa kũgũrũ. Koguo arĩ o study nĩ kũrĩa ĩrarĩ kamera-inĩ. Na no na ĩngĩ no ĩwakaga magic. Koguo nĩ wega ũkorwo we na ihinda rĩaku na mũtumia waku kũmũ-study. Tondũ mũtumia at that level, ũngĩmũkando wega ũmũkares wega, mũtumia ũcio nĩ aiganĩte akinye orgasm. Ona Ona ũtarĩ ũra penetrate. ndũrĩ ũndũ ũrĩa ũreka no nĩ akinya. Yes. Na kĩu nĩkĩo andũ mabatiĩ kũmenya, kĩu nĩkĩo gĩko. Yes. Yes. Na nĩkĩo wakoraga ngwĩciria tene ona ũgĩkũyũ-inĩ andũ nĩ makoragwo na ihinda rĩetagwo ngwĩko. Na ngwĩko ndĩakoragwo ĩrĩ ya penetration. Yakoragwo nĩ ĩrĩa ũiguaga rwĩmbo rũrĩa rũragwo atĩ hutia rũgongo kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ aramenya andũ aya ũngĩmaharĩrĩria Kĩanda gĩtikoragwo kĩna thĩna. Koguo ũgekora andũ arĩa matĩmagwo ũhoro wa atĩ it's not about penetration. Yes. It is excitement beside the penetration. No rĩu ũkoraga andũ aitũ mathiaga mateng'ereire penetration. Na rĩu gĩko gĩa kĩhiko rĩ, ti penetration ĩrĩa. Na harĩa andũ nĩho mendaga makinye. Yes. No harĩa tiho hakinyagĩrwo. Tondũ ndamenya mũtarani witũ nĩ ekĩte study wega rĩ. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, no ũhote kũ differentiate atumia aya me mũingĩ-inĩ, mũndũ mũkinyu na ũtarĩ mũkinyu. Wega mũno. Wega mũno nĩngwenda gũtarĩria atĩrĩrĩ, orgasm ĩyo rĩ, ĩwakaga atĩa harĩ mũtumia? Ĩyo nĩ kari. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkuonetie karĩma kau mũndũ ambatagĩrĩra rĩ, karĩma karĩa wambatanie na mũtumia na njĩra ya kũmũwini meciria. Yes. Koguo mũtumia rĩu rĩrĩa ũramũhutia na kũrĩa meciria-inĩ no ũmũwinire, akoragwo ahana tarĩ mũndũ ũrambatĩrĩra kũndũ rĩera-inĩ. Na njĩra ĩrĩa ũngĩmenya tondũ nĩ worĩtie kĩũria kĩu na nĩ tugire nĩ tũgũka kũrĩha mathirĩ ma ciũria. No ugĩte mũndũ angĩmenywo atĩa nĩ arakinya, tondũ atumia kaingĩ matimenyagwo, tondũ mũthuri nĩ akũmenywo agĩkinya we. No atumia matimenyagwo, no wacumire atĩ ndũkũmenya. Tondũ hĩndĩ ĩyo arambata karĩma kau ga gũthiĩ gũkinya harĩa nĩgetha akinye climax rĩ, gacũmbĩrĩ nĩko getagwo climax. Anjagĩrĩ breathing system ya kana breathing yake nĩ ũkũmĩigua. Nĩ anjagĩrĩ gũtuĩka faster and heavier than ũrĩa yuma. Na rĩu ũngĩkorwo harĩa ũhutĩtie nĩho ũraigua arahũmĩra mũno rĩ, maintain na ũthiĩ na mbere. Angĩkorwo he ciugo ũkũmwĩraga na ũhutĩtie handũ fulani na nĩwaigua rĩu hau, ona nĩ ta arerigwo, ũngĩmwĩra Nĩ ta ngari ĩgĩthiĩ namba igĩrĩ ona ũngĩmũria karĩma-inĩ. ũrĩa etagwo ndangĩrĩkia sentence. Ndangĩrĩkia rĩtwa rĩake. Ahanaga rĩrĩ. Akĩheo mwana he cindano mathecagwo, agatarithio namba. Yes, Ona harĩa ahotagĩrwo. agathiĩ, Hau rĩu. yes. Koguo rĩu ũgekora atĩrĩ mũndũ he handũ ũramũhutia, ona nĩ ũkũigua agĩkwĩra, kwĩra hau, hau, hau. Rĩu we werwo ũguo, ũmenye rĩu we wĩ mũthuri wĩ mbere. Tondũ nĩ wamba nĩ wamenya nĩ ha. You are a king now. Nĩ wamenya nĩ kĩĩ kĩmũtoragia. Yes. Rĩu ũmenye rĩu hau nĩ handũ wamenya, hena erotic zone area ĩyo uma. Koguo nĩ wega ũhũthagĩre area ĩyo na ciugo, rĩu we wambe ũmĩnje na mũtumia. Yes. Tondũ mũtumia angĩkinya mbere nĩ advantage harĩ we mũthuri. Tondũ mũthuri akinya we, kaingĩ ejaculate ũkoraga we ona nĩ a shrink. Ona ndacokaga thutha. In fact mũthuri akinya. Yes. We okaga. Koguo rĩu kĩrĩa tugaga rĩ, kinyithia mũtumia waku mbere. Concentrate rĩu nake. Onakorwo na he maũndũ aragwĩka, he kũndũ arakũhutia, gwĩ kũndũ areka maũndũ ũkaigua tũngĩkinya. Reverend nĩ arĩkinya handũ arĩtũthomithia ũrĩa mũthuri angĩ govern break ciake. Nĩgetha a strengthen muscles ciake. Kĩra ciĩna maguta. Balance. No nginya Ũndũ balance wo. ategũtorio mbara-inĩ ĩrĩkũ. Gũita ngari. Yes. Nĩgetha ĩrĩkie kĩrĩma. Nĩgetha ĩrĩkie kĩrĩma. Nĩgetha Tondũ yaga kũrĩkia ũteithĩrĩrie. kĩrĩma rĩ, no ĩcoke nginya rũĩ. Ũteithĩrĩrie your partner. Tondũ mũtumia ũcio magũkinya hau, achievement ĩrĩa mũthuri ũcio akoragwo achievĩte Nĩ thabarĩ nene. nĩ nene mũno. Tondũ mũtumia rĩu ũngĩhĩtia rĩu wamũteithĩrĩria, o ũguo arathiĩ akĩbreathe handũ, ũguo ũramwĩra, ũguo ũramũhutia, ũguo ũramwambata, ũguo ũramũkiss. Athiĩ akinya nĩ ũmenyaga. Tondũ igamba ĩkũgamba hau. Akorwo he andũ gũkũnyitĩte, ahota gũkũnyita ũigue No tarĩ arũme nyama. ũigue tarĩ flies ya kũrũma. Na ũigue rĩu mũndũ ũcio akorwo nĩ egũkũnyitĩte nĩ ũkũmenya nĩ akinya. Tondũ nĩ gũgũkorwo na maũndũ angĩaria out of control, maũndũ angiuga, nĩ egwĩta mamu wao, no ete andũ, no maũndũ macio mothe nĩ egwĩka na ũmenye mũndũ ũyũ kũndũ gũkũ nĩ akinya. Ti gũtigithĩrio gũkorwo ũtigithĩirie, nĩ gũthiĩ na mbere tondũ mũtumia egũkinya no ahote gũkorwo na multiple orgasms. Gũkĩra Koguo, the mũndũ ũmwe. moment you achieve one, rĩu haguo no ũngĩgĩa na penetration, mũkũgĩa na ingĩ ta 30, na nĩ ũkũ-enjoy gĩko kĩrĩa makĩria ya mũtumia ũrĩa ũtakinyaga. Yes, na kuma rĩu hau rĩ, mwakinya kũrĩa mwathiaga. Nĩ. Swali ni je, nĩ ũrona ta ũrĩ wakinya? Karĩma-inĩ kau. Angĩ gatinũkĩire harĩa Roysambu. Angĩkorwo ndũrĩ wabogotha ndũrĩ wakinya. Wow. Na hau nĩho twarĩra mũthenya wa ũmũthĩ yatirĩra. Na is a very interesting topic tondũ ndirĩ ndamĩigua ĩkĩario. Yes. Na ĩyo nĩyo yagũtwarire kuo. Tondũ ĩkorwo ndũkinyaga rĩ, nĩkĩ wĩkaga kuo? Wĩire maya mangĩ mothe nĩ ũngĩaheirwo. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire woe mĩrigo. Yes. Ũthiĩ kũu. Na kĩu nĩkĩo gĩtũragia gĩkeno mũciĩ. Na mũtumia ũtakinyaga e njĩra-inĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩdisturbaga mũtumia angĩaga gũkinya emotions ciake he ũndũ ikoragwo ci attached na gĩko kĩu. No akinye handũ emotion ciake irad to excitement, to happiness, to joy, to affirmation rĩrĩa akinya orgasm. No aga gũkinya citigagwo cihang'ĩire handũ hetagwo anga, na anga ũmenye no ndi ĩtarĩ ho ĩtuĩke ndĩja. Rĩu mũndũ ũcio kuma hau nĩ atuĩka ndĩja. Nĩ mũndũ ũiguaga ta angĩkũruma ciugo ciothe thĩ. Nĩ mũndũ ũiguaga we wĩ mũthuri hatarĩ. Ona kĩu no kĩo Na kuma hau gĩtũmaga. marakara. Yeah. Makanjĩrĩria hau ũgakora mũtumia ũyũ atũraga arakaire anyarairie arũme. Cio no ũiguaga atumia arĩa moigaga my husband akĩrigwo no nginya ũtinde ũkĩmũgweta. Yes. Good. Akorwo na thĩna na arũme. Tũhe ũrĩa ũratũhe ũtegũtiga Tondũ ũkĩgweta my hingo husband. ciothe mahataga emotions ciake. Yes. Matimũkinyagia, mamũtigagĩra njĩra-inĩ, na nĩ mekũarousĩte ma emotions make, na mauma na hopes ya gũkinya. Koguo atũraga na tũmathirĩ twa tũruo tũu. Na nĩ karuo. Gakorwo ke ruo rũnene mũno mũtumia aiguaga. Wa mbere aiguaga ahũthĩrĩtwo. Ũguo mũthuri ejaculatĩte aiguaga tarĩ we waterwo gĩko gĩothe. Koguo ndoyaga kĩ gift atĩ rĩu wacha nikupe. Harĩ wakwa unanipe nini? Takataka. Kũhaka gĩko. Rĩu onaga nĩ gĩko. Koguo rĩu kuma hau onaga rĩu gĩko kĩu nĩ gĩa kũmũhaka gĩko, nĩ gĩa kũmũturia, na arũme gũtirĩ ũndũ ũngĩ makoragwo naguo tiga gũturia mũndũ, gũtirĩ ũndũ mahotaga. Koguo gũkinya nĩ gũkoragwo gũteithĩtie kĩhiko kĩu percentage Gũkoragwo fulani. gũteithĩtie mũtumia ũcio gũkwatĩini kĩndũ gĩtagwo emotional stability. Yes. Nĩ balancaga emotions ciake. Rĩ irakontrollerwo hau na feelings irakontrollerwo hau. Okay. Na twerana gĩko kĩu nĩkĩo kĩa bata mũno gĩa kũrũgamia mũciĩ. Kĩarema mũciĩ ũcio ũgũtũra na mathĩna. Na andũ matũraga magianaga, na andũ matũraga meranaga nĩ we ndũnjiguaga, ndũnjathĩkagĩra, ndũnjĩkaga. No thĩna mũnene tondũ ndũngĩhota kwĩra aciari kana wĩre andũ arĩa angĩ kana mũhunjia ũmwĩre thĩna nĩ kĩna. Yes. We mwĩroreri no igua kabuku nĩ gatũteithia. Tigaheirwo kabuku. Mũngĩgateithĩkĩra kũ? Ndakwĩra na nĩguo mathekete No rĩa nginya mbere. cũnjo mwakuame. Nĩgetha agateithia rũrĩrĩ. Tiguo akamenya harĩa mũkaringĩra rũĩ. That is it. Tondũ he andũ aingĩ mataroĩ ũguo nĩguo kũrĩ, ona he arũme matoĩ nĩ ũbatiĩ mũtumia waku nĩ abatiĩ gũkinya. Yes. Actually ona kũrĩ arũme matoĩ onao nĩ mabatiĩ gũkinya. Oĩ we bata nĩ aigire and then that's all. Of course. Koguo Kana nĩ ũgakora twahũthia. mũndũ rũme oĩ nĩ ndagĩka ĩmwe athiĩ athiĩte. Yes. By the way nĩ ũru mũno. By the way mũtumia angĩgakinya nĩ kuga nĩ ũthiangĩte Yes. ndagĩka nyingaingĩ. Wĩna matĩna. Na nĩ twarwo angĩkinya mbere yaku nĩ raithi gũkinya ona maita maingĩ we ũtakinyĩte. Yes. Na it is even the better. Yes. Tondũ rĩu mang'ũrĩ na marakara ma ũguo ma mũtumia Yes. megũthiĩ meherete. Wega. Na nĩ ũkũheka gĩtĩo. Yes. Thĩinĩ wa thirikari Arĩa ĩyo. riugaga nĩ arĩ mũndũ rũme. Yes. Thirikari-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũrĩa thamakaga. That is it. Tũkũrĩkĩria hau. Reke ndĩmwĩtĩkĩrie mũkiuge ũhoro nĩgetha tũtirihĩre hau. Yes. Yes. Yeah, ngwenda kuga nĩ thengiũ mũno mwĩthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ tondũ wa gũkorwo hau ũgĩtũthikĩrĩria. We nĩwe ũtũheaga hinya wa gũkorwo tũrĩ haha tondũ wa ũrĩa ũtũheaga feedback ciaku. Na koguo ona rĩu ngwenda kũmũhe namba yakwa ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ maũndũ tũtirĩrĩire ihiko, nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ. Tigai gũkua ngoro, tiga kũ give up on your partner. Nĩ kũrĩ na maũndũ mũngĩka ma kwerũhia wendo na ma kwerũhia kĩhiko kĩanyu. Na koguo ngwenda gũkũhe namba yakwa o rĩngĩ no ũhũrĩre thimũ twaranĩrie nawe. Ingĩkorwo ndĩnyitanĩte nĩ ngwĩraga na ngagũcendiu harĩa tũngĩhota kwaranĩria nawe itarĩ na ihenya, itarĩ na maũndũ marani involve, ngakũhe matũ makwa ngagũthikĩrĩria itegũgũcharge kĩndũ kĩnene no kĩndũ kĩnini, kĩndũ tũngĩhota kũiguithanĩria. Na koguo oya namba ĩno 0726 404 547. Karibuni sana na Ngai amũrathime na ihiko cianyu icoke gĩcamo. Thank you. Asante sana. Niĩ ndaniĩ nĩ kuga kĩhiko no kĩrute wĩra mũndũ angĩtĩkĩra gũkĩrutĩra wĩra. Na koguo ingĩ encourage athuri arĩa twĩkuo wĩtĩkĩre o kũ adjust o hanini na nĩ ũkuona gwaku gũkĩgarũrũka na njĩra nene na nĩ ũgũkenerera mũciĩ waku. Na njoke njuge gũtirĩ mũtumia na mũtumia, koguo kĩrĩa ũngĩhe mũtumia waku no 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 kĩrĩa mahetwo acio angĩ ũrona. Koguo ũngĩthondeka gwaku rĩ, mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha na nĩ kũgĩe thayũ mĩciĩ-inĩ na maũndũ manyu mahote gũthiĩ na mbere. Na tũkĩrĩ haha gũkiuga kĩhiko nĩ kĩega na nĩ kĩraruta wĩra, na kĩhiko kĩaikara wega kĩrathimo kĩa Ngai no nginya kĩmume thutha. Ĩtĩkĩra gũthoma, ĩtĩkĩra gũthoma kaũndũ ũmũthĩ, thoma kau kangĩ rũciũ, thiĩ ũthondekete na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũndũ wa mũthia biũ rĩ, ndũkĩmenyithie ũcio ũngĩ no mũikĩrie ka link nĩgetha nake athikĩrĩrie By the way, ũhoro. ũka make sure no waikie link nĩgetha ũcio ũngĩ amenye. Nĩgetha nake ũcio ũngĩ akamenya na ũhoro ũcio Tondũ no ũgakorwo ũcio ũrĩ ũngĩ ũragũikĩria ndakinyaga. mwega. Ona wamuona atherete ũguo ndoĩ nĩ gũkinyagwo. Yes. Good. Rĩu niĩ na niĩ ũngĩkĩenda gũkĩnginyĩra, Yes. to kũrĩ kĩ mũndũ gũkĩigua gũkĩaria na wife rĩngĩ nĩ ekũigua kengere mwena ũyũ ũngĩ. Gũtau mũndũ rũme no aremwo maybe gũka direct Yes. Agere kũrĩ we tondũ nĩ amenya no ekuona nja. Aha. No ahũthĩre namba ya 0729 526 709. Ũngĩhũthĩra namba ĩyo nĩ tũkũnyitana. Right. Na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Very good. Asante. Nĩ narĩ mwĩroreri ngũkwĩra, well, gũkinya orgasm is important, no nĩ method yo ĩmwe ya gũikaria na gũtũria kĩhiko gĩaku, no dimension ĩmwe. Koguo twĩ haha kwaria dimensions nyingĩ mũno cia kĩrĩa kĩgĩtũma kĩhiko kĩrũgame. Otherwise gũkinya orgasm ti kuga atĩ mũtingĩtigana, ti kuga atĩ mũtirĩrũaga, Aca. no nĩ part ĩmwe ya kũrũgamia kĩhiko gĩaku, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩatũmire ũgoka kĩhiko-inĩ kĩu. Koguo no wega ũkĩmenya atĩ ĩyo no part ĩmwe, ndũkanone atĩ ningĩ wonage nĩ wakinyire we na kũrĩ ona mathĩna ũrigoka twakwĩrire atĩa toguo tu, hena mangĩ maingĩ tũka twaria haha. Nĩguo. Personality and so forth and so forth, na nĩnjũĩ nĩ megũgũteithia na njĩra nene mũno makĩria. Tũkũrĩkĩria hau. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo kana ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center Hardware, Center and Tile Center, I mean Express Terrazzo and Tile Center, na wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo na kĩndũ gĩgwĩtwo tiles. Na tugire atĩ he handũ hekagĩrwo terrazzo na he harĩa hekagĩrwo tiles, na tũrarehire nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe rĩu ũrambĩrĩria nyũmba arambanĩrĩria na ithuĩ o nginyagia rĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo terrazzo ĩgoka gwĩkĩrwo harĩa mũico. Koguo arambanĩrĩria na ithuĩ kuma o harĩa tiles-inĩ agoka okĩte nginya rĩrĩa terrazzo ĩgekĩrwo. Express Terrazzo Center marehete tiles na kwandandũra ũtungata wao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũserve andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, nĩ thutha wa request nyingĩ mũno makĩria cia customer aingĩ mũno, arĩa makĩenda hihi gũkĩhũthĩra product ĩno ya Express Terrazzo, no magakorwo atĩ no mende kũhũthĩrwo na tiles na indo iria ingĩ mũno cikĩofwo nĩ andũ megwĩtwo Express Terrazzo. Na koguo ũngĩkorwo no wende gũkorwo kana hihi wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, kana nĩ ũrabanga gwaka, ona kana nĩ hĩndĩ rĩu ũkinyĩte kwambĩrĩria gwĩka finishing, gwĩkĩra indo icio tairo na terrazzo, rĩu no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra 0798 333 000, 0798 333 000, na nĩgetha tũtirithanie nawe kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, gatagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩrĩro. Na nĩ wega ũmenye atĩ kwĩna lipa mdogo mdogo, koguo nĩ gathabarĩ tũgũtwara no kahora nginya ũtigĩrĩre nĩ warĩkĩrĩria. We ũraka cukuru, thibitarĩ, we ũraka kanitha, we ũraka go down, we ũraka thoko ici irakwo nĩ county government, we ũraka ma apartments ma gũkomborithia, aya metagwo aya makaga ma hostels ici cikĩũĩkaine mũno makĩria Kenya, kũndũ kũu guothe nĩ gũgũbatara indo icio cigwĩtwo tiles na terrazzo. Na rĩu niĩ ngũgũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center nĩgetha makũhe ũtungata ũcio na bei njagĩrĩru, bei bacĩrĩre, na ningĩ magĩtigĩrĩre atĩ ũndũ ũcio nĩ makwĩwĩka kũringana na ũrĩa ũbatiĩ, nĩgetha we werorera ũkonaga ũyũ nĩ wĩra warutirwo wega. Nĩ kwenda ũmahũrĩre namba ĩno ya 0798 333 000, 0798 333 000, nĩgetha mwambanĩrĩrie wĩra na ũmacĩre harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, na nĩgetha mwambĩrĩrie kũrutithania wĩra o rĩu tene. Onokorwo ndũkinyĩte ho, wethiĩ reke matũme mabundi mewe measurements, ũheo quotation, wĩikare nayo, mwaragie o kahora kahora. na nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Mwalimu Farm nĩ gũkũhetũrĩrie Site Point Properties Limited, na ndakwĩra mena broti very prime mũno ciĩ Kiambu County, haha ũguo Mwalimu Farm, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. We wendaga kũgũra kĩndũ Kiambu no waremirwo nĩ ũrĩa ciagĩire goro, harĩ pati ĩmwe thĩinĩ wa Kiambu ũngĩgũra broti raithi na nĩ ikũ appreciate na ihinda inini mũno makĩria, apart from hi mũndũ ũreciria gwaka, na onokorwo ndũrenda gwaka kũndũ gũkũ nĩ kũrongerera value na ihenya mũno makĩria. Mwalimu Farm ndũngĩkũmpea na kũndũ kũngĩ o guothe, gũtirĩ na goro na nĩ Kiambu County na nĩ gũgũthondekera mbeca. Haha mũgũnda ũrĩ no ndagĩka kĩndũ 3 ũguo ũingĩre kaunti ya Nairobi, na koguo nĩ kuga atĩ we ũragũra harĩa nĩ neighbor wa Nairobi, na kĩndũ gĩothe kĩhukuhĩirie Nairobi nĩ ũĩ nginya ũhoro wĩgiĩ cooperation kĩra appreciate na ihenya. Plot icio nĩ 50 by 100 na tũrendia 1,140,000 nĩ ũndũ wa Black November, tũrendagia 1,190,000, koguo nĩtweheretie 50,000 mweri wa November. Na ningĩ installment tũkendia 1,190,000 handũ ha 1,240,000, tũkeheria 50,000 nĩ ũndũ wa Black November. Oho deposit handũ ha 200,000 tũgakwehereria 100,000, tũgakorwo tũgĩtia 101,000 nĩgetha ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra ona 2. Na rĩu tũ nĩ njũĩ nĩ ũkwenda namba cia thimũ, na ũke inbox 0798 008 008 0798 008 008 nĩgetha wĩgwatĩre kĩndũ tũgũgĩta broti kũrĩa Mwalimu Farm. Ndĩkĩrĩria piũ na mũndũ ũrenda safe box. Safe box ĩigagwo title deeds, document cia cukuru, certificates, ta birth certificates, certificate ciothe nginya ya kĩhiko na iria ingĩ ciothe, ũndũ ũmwe na indo cia bata mũno makĩria iria ũngĩenda itigatuĩke exposed, no ũhote gũikia thĩinĩ wa safe box. Twĩ size ciothe na itirĩ goro, na nĩ twĩkaga delivery. Ũngĩbatara safe box ũkũhũra namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 008 nĩgetha ũtũmĩrwo mbica, na korwo nĩ ũkwenda wĩkĩrwo delivery, wĩkĩrwo delivery. God bless you so much. Bye bye. Mwĩigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ rami, na nĩkĩo Site Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio 1,190,000 ũkĩgũra cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 1,240,000 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200,000, na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũka wĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani aku. Ũhoro makĩria aria na Baruthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Site Point Properties Limited, ũka wĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital.